Ici nĩ imwe tu cia indo iria cionekete thutha wa kũiywo mĩtambo-inĩ ya maaĩ ya kambuni ya NYEWASCO Nyeri. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene, nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũici wa indo cia maaĩ Nyeri. Arauga kambuni ĩno nĩ ĩratwarwo hathara nĩ ũici ũyũ, na mũno aikari magekora matarĩ na maaĩ kuumana na wĩkinaĩ ũyũ. Ningĩ na hathara maita merĩ, hena hathara ya gũte mita kana that equipment tondũ makatũrĩcokia tondũ no makatũhe customer maaĩ, na then also harĩ na hathara ya kĩmbeca. Maaĩ macio mora also ũguo tauga nĩ mara affect loss of sale. Aikari a Nyeri marorio mahũre riboti cia naihenya rĩrĩa mona ũici ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, kuona maaĩ maya nĩ ma mũingĩ na thĩna ũyũ ũrahutia andũ othe. Maaĩ macio gũtarĩ na interruption gũkorwo marĩ on the lookout, atĩ mangĩona handũ hena issue kana handũ mara suspect, rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ maaĩ araiya, rĩngĩ mita ĩyo nĩ ĩraiywo, rĩngĩ kũrĩ andũ maroraga mahiga mao kabasiwa kana kũrenga mĩberethi, nĩ maratũhũrĩra thimũ na tũrĩa available kinya mitandao-inĩ, and we are very open. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ĩno oho yugĩte kwĩna wongerereku wa ũici wa maaĩ na njĩra ya ũtambia wa ngungo, ũndũ ũrongerera cumbĩ kĩronda-inĩ kĩa ũici wa indo cia gũtambia maaĩ. Matikĩhanaine mothe, no kũrĩ matũra marĩa tũkũrĩte ũhoro wa rolling scooter, wĩtemere Kĩng'ong'o, ringi rũda, na thĩna ũkũmũigana kũrĩ mathĩna macio, na nĩ kaũndũ ndikane gũkorwo kĩna maica makĩrĩ maritũ, nĩ kaũndũ karakũra na rĩti nene. No fortunately ũguo gwĩta na partnership ya kinya local administration. Kambuni ya NYEWASCO nĩyo ĩhetwo ngerenwa ya gũkorwo ĩrĩ kambuni ya maaĩ ĩrĩa ĩrĩ na motungata mega makĩria gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma mĩaka 10 ĩkĩrũmanĩrĩra. Rekodi iria itarenda igũithio nĩ ũici wa macini na ũtambia wa ngungo wa maaĩ. Ũngĩkũrengera maaĩ wĩcokerie tũgũcajaga 5,000 hau. Ũngĩthiĩ ũnyitwo wĩkĩte illegal connections ya domestic nĩ 30,000. Ũrĩ commercial ũnyitwo ũiyĩte maaĩ kana wĩkĩte illegal connection nĩ 100,000. Koguo that is ĩyo nĩ bara ya twĩnayo thaa ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.